Nĩ makaya maramatia mĩciĩ ya ciana cia ndigwa bũrũri-inĩ makiuga thogora wa mũtũrĩre rĩu nĩ makĩrĩte hinya makĩria thutha wa thogora wa maguta kwambatĩrio nĩ thirikari mweri-inĩ ũyũ. Hĩndĩ igongona rĩa gũtuga mĩciĩ ya Top Hope na Shifra na gĩkundi kĩa Lakers, thirikari yũrĩtio kũmũrĩka thogora wa maguta werũ nĩguo kũhũthia mũrigo wa korwo ciana ta ici. Twanjie gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ tondũ nĩ ũgũkora ithuĩ rĩngĩ ndũrĩ na irio cia ciana ici, ndũrĩ na school fees ya ciana ici, ndũrĩ na yani ona ũrenda kũhe mwana ũyũ wendo ta wa mũciari ũmũtware cukuru njega, ũmũtware ona thibitarĩ mwana ũcio athondekwo ta ciana iria ingĩ, ũmũhe yani ũmũhe wendo na gĩkeno kĩa mũciari. No nĩ ũrakora atĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa maica makoretwo me moru tutirahota gwĩkĩra ciana citũ maũndũ marĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra. Budget kufanya imekuwa ni ngumu. Hasa sisi tuna watoto, lakini unapata budget hata ukiwa na pesa kidogo hazitoshi. Uwezi kutengeneza budget ya kutosha watoto vile walikuwa wanakula wanakaa vizuri. Kwa sasa ni ngumu kwa sababu maisha yamepanda, tangu mafuta yapande hali imekuwa ngumu kupita kiasi. Twikaga nginya shopping ine muno tukiuka kuona ciana ici no urakora shopping area twikaga ya ngiri ta magana merĩ kana ya ngiri igana umuthi uyu turahota gwika ya ngiri 80. Gĩtũmi nĩkĩ? Gĩtũmi nĩ gũkorwo indo icio ciothe iria tũgũraga ngiri magana merĩ already nĩ nyongerere, toguo tũrakorwo tukigũra indo nini gũkĩra iria tũkorwo tũkĩ-expect tũngĩrehera ciana. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Lakers Mũirũ Macharia na Haruna nake magĩikia ihoya ta rĩrĩ makiuga ciana cia ndigwa itibatiĩ kũrekererio na njĩra hũthũ ya kũmateithia nĩ gũtigĩrĩra matiraga gĩa kũrĩa. Maoke gũkũ ground nigetha mamenye challenges iria turakorwo ithuĩ nĩ turakorwo tutarĩ na cumbĩ ũgakorwo atarĩ na kabici ũkarigwo atĩrĩrĩ ciana ici nĩ ciarehirwo gũkũ tũgũciĩka atĩa. It has to consider orphans, let's say orphans, so that these people should like be considered like hata kama ni school fees, food stuffs, because we are all human beings. Sometimes we lack, sometimes we have, but you guys, you are the leaders and we really want you guys to support these kids. Aweze kuangalia sasa na mambo ya mafuta kwa sababu kuna familia kama hizi ambazo tunalea, tuna watoto tunalea hawana wazazi, ni sisi ndio wazazi, na tuna marafiki kama Lexa wanatusaidia. Sasa unapata Lexa ile pesa wamepata kidogo, budget ambayo wangetusaidia nayo inakuwa ni chini sana kwa sababu ya gharama iko juu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua.